na gutiga hathara ya mamilioni ma mbeca. Riu family iria endwa ao makwirire mutino-ini uyu ni maiguithanirie na mwene mugunda wa Solai gutwithania cira uyu nja ya igoti. Wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi riu ni yeheretie cira uria ukoretwo gumeire mwene mugunda uyu oro undu umwe na andu angi 8 na ni thutha wa aikari gwikira thairi kwamukira marihi ma kimbeca kuria o family yorirwo ni mundu mugima igukorwo ikiamukira marihi ma ciringi milioni 1.2 na ciringi 800 hari o mwana. Despite this court having placed all the accused persons on their defense, the victims requested by way of a letter to the DPP requesting that the matter be settled out of court. Wakiri wa thirikari Alex Muteti ni ataririe mucirithania Nathan Luta wa igoti ria Naivasha ati gukoretwo na mishamanio gatagati ka miena yeri kuria marihi maya maiguithanirio. The victims confirmed that they were satisfied with the agreement reached by council regarding the amounts that each one of them shall receive. Muteti oho agitariria ati cira uyu ukoretwo githie na mbere kwa ihinda ria miaka 6 undu uria uthiete na mbere kuhatiriria miena yeri kimbeca. The victims as well as the first accused have had a relationship of some of them of employer-employee relationship, and they would wish to continue with their cordial relationship after this matter is settled. Itua riri ni rinyititwo mbaru ni wakiri Hagai Chimei uria ukoretwo akirugamirira family ici hamwe na murunawe Ferdinand Masinde makiuga mwene mugunda uyu ni ahingurite account iria iri na mbeca cia marihi kuri family ici ta uria maiguithanirie. The first accused has already honored his part of the bargain, and what stands between them and the money is the withdrawal of this matter. Igoti ni ritanyitwo gukaheana itua ria muthia muthi wa kana tariki 23 mweri uyu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Haya, tugicokerera riboti iria tugukweritheirie ikari ya Kieni ni matetete kurumirira tharikira iria makoretwo magitungio mahinda kwa mahinda ni nyamu cia githaka micini yao na kumatiga na hathara nene ona ningi kumaiga na hahu. Riboti no tuharirio ni mwandiki witu Wahu wa Ngugi. Aikari aitura ria Mwiyogo mwena wa Kieni umuthi matafanirie mrurungano magiteta kumana na kuongerereka gwa tharika cia nyamu cia githaka na kumatiga magitara hathara nene. Kuringana na aikari ya marauga hathara nene iria maratara ni kumana na miruthi iria ikoretwo igitharikira mahiu mao gukinyaniria na riu makiria ya ng'ombe 7 ni ciuragitwo kiumia giki. Ndina guoya muingi muno tondu wa nyamu icio mundu aroha nyamu ici guku muthungu uyu ri akicindwo na kazi yake atoke. Imagine ni ndi nimba ya mutumia uyu ararireirwo ureca ararama cikiria nyameria ona ndigwa mabati mao kwa matamana rutwo ni nyamu iriku ni nyamu iria. Iguru ria maya mothe karia marauga aho nene ni kuri ona ciana ciao iria ciri mici makiuga iri ugwati-ini wa gutharikirwo ni nyamu ici. Kuonania riu tatha ciana cito cire githaka cire kuu mici cire cika ona cio turaciguira tha muno tondu ni ithuĩ tukurio. Aikari ni mendekithitie mariho kuona miruthi ino yumagaru nyanjara-ini rwa mundu kiumbe rwa Soliu. Ng'ombe iyo niyo irari uteithio wakwa, niyo ndirakamaga karia kau gatwara ciana ciakwa ikona bithi na ikona gia kuria. Riu ni ingihoya tu ng'ombe. Na kuo mwena wa Ragati Karindio guku gicuni gikia ubunge mateta matari na utiganu munene indi kiria kiramagithia toro ni njogu iria ikoretwo ikimatharikira hakuhiro muthenya marendekithia thirikari kurikia kwiriga mutito wa gathiuru uria marauga ni ku kihumo kia njogu ici iria iramagithia thayu. Tungienda thirikari itwe mukinyira ikinya wakoti uguo ekere rugiri rwa thitima
nyamu cia kaitigoka. Aikaria mokiriire ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka rwa KWS kuona ona mahura roboti marihagwo mbeca cia igoto na iria cikaraga cingikamakinyira. Giki giathurio ni gutunyamarĩte muno na nyamu ciao cia cimba ni tondu ni turĩrĩire ng'ombe nyingĩ muno. Kuri na hiti iroka na hiti ici no iratũrĩra mbũri na igatũrĩra ngui ona kuri na ngari irauma ku. No na gũkĩrĩ ũguo ruhonge rwa KWS ni rwĩranĩire gwĩkĩra rũgiri rwa thitima. Ukimenya uria tukwarĩria solio as a lunch tuone mũndũ ũngĩ ũngĩũka kumanage. Ngiribotera Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo wa Ngugi. Aya wĩra ũkĩrĩ moko-inĩ ma rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS. Tũgĩthiĩ na mbere kothi cia ũinjinia, ũthundũri o ũndũ ũmwe na kothi cia kũgitĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria na nenda nĩ ciĩrĩkanĩte gũkorwo irĩ kĩhonia gĩa kũnina thĩna wa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩthutũkania mawĩra. Na nĩguo kũnyihia namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mawĩra, atumia ũndũ ũmwe na airĩtu nĩ morĩtio mahĩmbĩria kothi cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu na iria kwa ihinda iraya ikoretwo ihĩmbĩirio nĩ arũme. Gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩerekeirie Akenya aingĩ gũtuma thabarĩ na gũthiĩ gwetha mawĩra nja wa bũrũri, kuona onaguo ũtonga wa bũrũri ũthiĩte na mbere na gũkundera. Richard Miruka nĩ ũmwe wa andũ arĩa macũngĩrĩirio gũcenjia mawĩra, kuona ona thengia wake gũkorwo athomeire kothi ĩgĩmainie na maũndũ megiĩ mĩgũnda, rĩu ahinyĩrĩirio gũthomera kothi ya ũinjinia wa tabarĩra itiganĩte kuma thukuru wa Moringa, kuona mawĩra ma kothi iria endaga matironekana. Kwa sababu ya education system yetu sikupata hiyo nafasi, lakini nikawa najifunza polepole kwa upande wa kando, lakini niliona ni muhimu zaidi nipate a structured way ya kufanya software engineering ambapo unajifunza kutoka kwa the most basic to the most advanced technologies that are there. Mbeũ njĩthĩ aingĩ matirĩ na ũtiganu na Richard, kuona aingĩ marahĩmbĩria kothi iria irĩ na mĩeke ya mawĩra nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Na kuona sekta nyingĩ no ithiĩte na mbere na kũhĩmbĩria tekinoronjĩ ya kĩrĩu, aingĩ a mbeũ njĩthĩ maugĩte matirĩ na wĩki o tiga kũhĩmbĩria kothi ici. You're in finance like myself, whether you're in journalism, everyone needs tech. And what we look for is just a passion for tech. And it's gaining a lot of traction, a lot of people are getting into it. It might seem that there are not a lot of jobs, like a lot of spaces for us, but with the world revolutionizing itself into the world of tech, the spaces open up eventually and we all can fit somewhere. Ihinda-inĩ rĩu atumia ũndũ ũmwe na airĩtu nĩ mahinyĩrĩirio kwĩkuruhania na kothi iria kwa ihinda iraya cironekanaga tarĩ cia arũme nĩguo kũmahotithia kwĩgĩra mĩeke ya mawĩra. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo 1900 kuma thukuru wa mathomo wa Moringa, kũrĩa arutwo matiganĩte mararĩkirie kothi cia ũinjinia, computer science gatagatĩ ga kothi ingĩ nyingĩ. For us, what we're doing at Moringa ni go train software developers na data scientists, andũ mahũthagĩra teknolojia, magathondeka websites, magathondeka software systems, igateithia andũ progress biacara ciao. Macoka marĩkia ku graduate magakorwo mena outcomes team ĩmateithagia gũthondeka CV ciao, magathondeka LinkedIn profiles ciao, which are the most necessary tools ya kũmateithia mathiĩ makone mawĩra na nja kana bũrũri-inĩ ũyũ. Andũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria Waithĩra wa Mwangi nĩ riboti ĩyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo oro rĩngĩ. Ndũgacenjie mĩtambo ĩyo, nĩ tũgũcokereria.
Uririkanagira nanie DJ Karizi nanie wagare wa Macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thainya kinya thaa thita itia waku turuthie tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rwanda Dire musemanio na ndira kinya tene Dire musemanio na na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana